Ororoci-inĩ GUOKIA. O niguo maũndũ matariĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri. Family makiria ma 10 nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na nyũmba njake kuma kũrĩ foundation ya Gathimba Edwards. Mĩhang'o ĩrĩa nginya mbura nene ĩrĩa ĩraura ihinda-inĩ rĩrĩ ĩtangĩrũgamia. Just over a week, there will be new people living in these houses, people that we have seen the family's current situation, and the situation they're living in at the moment is quite dire. The poverty, there's such small spaces that they are living in. Thutha wa gũkorwo teng'eri-inĩ kwa ihinda iraya, Gathimba ũrĩa nĩ mũciarirwo wa kaunti ya Nyeri na ũrĩa ũtaũkĩtwo ũũ wega nĩ mathĩna ma aikari a gũkũ, nĩoire ikinya rĩa kũmateithia. Nĩ tukoretwo tũgĩaka nginya manyũmba nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ, na ũteithio wothe tũrutaga kuma kũrĩ athũngũ aya mokĩte ona nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũrĩ arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na ciĩko ici gĩkeno kĩao gĩtingĩgereka. Mũno nĩ foundation ĩno ĩtagwo Gathimba Edwards Foundation, nĩ tondũ nĩ manjoire ciana mĩaka 3 na mathomithagĩria tũhũ, ũmwe arĩ form 4 ũrĩa ũngĩ arĩ standard 8, na nĩ maranjakĩra handũ ingĩikaraga na nĩ ndacokia ngatho nĩo. Tago Humphrey Maina thomagĩra St Paul's University, twacemania na Gathimba Edwards Foundation ndĩ form 3 hĩndĩ ndatete mwĩhoko, na kuma hau nĩ matwaranĩte na niĩ wega ngĩrĩkia form 4 ndathomagĩra Kĩrĩmara, ngĩgĩa B- ngĩtwo St Paul's University. Gũkĩrĩ ũguo gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kuma kũrĩ athaki arĩa moete moko-inĩ mao kũhe arĩa matehotete mweke wa gũikara mũtũrĩre mwega, gwata Mũgĩkũyũ akiuga weka wega nĩwe weika. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.